Yothe nĩ ririkanitie andũ bata wa kũhũthĩra cioro na gũcihũthĩra irĩ theru, na Kenya ndĩtigĩtwo na thutha. We want to show that a toilet is not just a toilet. Akenya matũũra-inĩ matiganĩte nĩ manyitĩte itemi gĩthomo-inĩ kĩa mwaka ũyũ kĩa ũrĩa mabatiĩ kũiga ũtheru wa cioro. Itũũra-inĩ rĩa Kangima kaunti ya Murang'a nĩ kamwe gwa kũrĩa aikari makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa wagi wa cioro theru, thengia ya taũni imwe kũgĩa na onjoria arĩa marĩhagia motungata ma cioro nao makaheana motungata makinyanĩru. Koragwo naguo gũkũ gũtikoragwo na kahikwa gũthiĩ kahinda. Andũ maikaraga ũguo kana ũkaga kũnyua na cai kana ũrĩe kĩndũ nĩ ũndũ ndũrĩ na kũndũ gwa gwĩteithia. Ũcio nĩ thĩna ũngĩ tuonaga, na ona maũndũ mau mothe magĩthiĩ na mbere no tũkoragwo tũkĩrĩha kanjũ. Eunice Wangui nĩ mũikari wa Mũkuru kwa Njenga Nairobi, na rũgũmwe wa thĩna ũrĩa ũmagũmĩire nĩ ũnyihu wa cioro, ũndũ ũrĩa augĩte ũmaigagwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko. Nĩ ũkoraga nginya rĩngĩ buroti ĩna nyũmba ta 30 no kĩoro kĩrĩa kĩrahũthĩrwo nĩ kĩmwe. Ũgakora kĩoro gĩkĩ nginya rĩngĩ nĩ kĩraihũra na ihenya, na kĩoro gĩkĩ wona gĩatuĩka nĩ gĩa kũihũra ũrakora bado gĩko gĩtirathira. Kenneth Mando nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩrĩirio ũtheru na ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, na ugĩte ũnyihu wa cioro nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria cigaga Akenya aingĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya nda na ĩrĩa ĩgwatanagio. Andũ magĩa cioro njega cia kũhũthĩra, mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩgomeire andũ aingĩ nĩ kũnyiha. Bari ũhoro wa mĩrimũ mĩingĩ mũno ya ĩgeraga nda, kĩoro mwako gĩkĩega, na tukauga atĩ ona wathi kĩoro wĩthambe moko, oya thabuni na maĩ mahiũ wĩthambe moko. Gĩthomo-inĩ kĩa mwaka ũyũ muingi ũrorio gũtigĩrĩra nĩ waiga ũtheru wa cioro na gwĩthamba moko na thabuni thutha wa kũhũthĩra kĩoro. Nĩ ndĩratha maobica akwa othe a health thĩinĩ wa Nairobi County Government mahakikishe especially huko Saramu-inĩ mũrute na cioro ma make sure rad roads nĩ mamomora rumu imwe ithondekwo cioro. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gladys wa Njohi. Okay.